Sekta ya Jua Kali guku bururi-ini niyo yandikite wira namba nene ya andu na makiria mbeũ njithi, na aha niho makoragwo makimathira uboco wao muthenya. No kurumirira kwambatira gwa thogora wa cuma iria makoragwo makihuthira wira-ini wao, sekta ino irorete guthinikana amu matirahota kugura cuma ici kuma nduka-ini. Kuringana na muikari giti wao James Karigo, kwambatira kwa magoti maria marutagwo hari uthondeki kana uguri wa cuma na nja wa bururi nimo macungiririe kwambatira gwa thogora wa cuma ici. Marabecia magoti ma indo cia kuma na nja ya Kenya, koguo indo icio aria mararehe guku Kenya magikinya megukorwo na thina wa gucirehe tondu magoti mari iguru. Ni ithue ene guku turi thi ni tugukorwo na hinya gucigura na wira ucio ni ugutuika ta wathira na tucoke mahinda ma tene riria mundu munini atari angihota. Riu sekta ino irorete kugwa kuona ati amwe ao matigitwo matari na wira wa kuruta, amuona andu aria mathondekagira ngari riu matirarehe kumana na thogora uria uriho. Customer o ene ni marora mundu akuga ngari yake angikorwo hari guthukite akuga ni agathondeka next time tondu ndena mbeca. Riu ni tukwenda thirikari iturore na maitho mangi. Kontagio ta boro joini twagura ngiri mwana matano tha 25. Ukona riu maira ciu wakora customer mone aragia guo ucio wa kugura cuma. Na ona aria marendia cuma ici rugano rwa rutire na utiganu na marauga ona uciramakinyira na thogora wa iguru. Nĩ nyongere na rĩti nene mũno, indo ciothe ciongereire na makiria 200. Biathara icokete thi tondu customer iraremwo ni kugura, cioka ikona tagora ecenjiriti thogora, no ni kiria ni cuma ira ciongereirwo, indo ikongerwo ciothe, biathara capital itu igacoka thi, riu ni turigwa tukihinyĩrĩrĩka muno. Riu nimahoete thirikari kuingĩrĩra na iguithie magoti maya niguo kuhonokia sekta ino iria niyo family nyingi cikoragwo ciĩhokete. Kwira thirikari uria iraka thukuru ni yakengia area cia kurutira wira na nigetha mundu uria thukuru akiuma thukuru akonaga wega wa kuria kurarutirwo wira. Angikorwo thirikari ni gukorwo ikiguithia magoti maria matinagio hari cuma iria iraima na nja wa bururi na makiria ihuthikaga sekta ino ya Jua Kali, sekta ino yahota kwarahuka ringi. Handu-ini ha Kameme TV kuma tauni-ini ya Kirinyaga ya kaunti-ini ya Kirinyaga, Jua Kali wa Kiria.